Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Ithue atungatiri a Theophilus Church twina gikeno na ngatho tukimwitira mahoya. Mahoya macio magakorwo mweri wa kanana, magakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jathaini, maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Nayo thimu ya mahoya macio igakorwo ari kuhoera bururi witu na makanjiriria kuma mathaa ma rucini thinacara nginya haria roho wa Ngai agatuteithia. Na inyuothe muri anyiti ogeni. Ndugu ni makinya matũritwaranaga nawe guoka ni mohoro-ini ma uteti guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya, wonjoria, ũkũria n'ũthii wa na mbere, urimi ona githomo, ũgima wa mwĩrĩ ona ningĩ mathako. Nyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Mũrata Mĩaraho, thĩinĩ wa Mũrata thaa ĩmwe na Mũrata thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kenyitanagĩra naniĩ Wanjirũ Wainaina na niĩ Mũciri wa Mwangi, oro na niĩ Mũthuri Tigĩcĩra. Amu gĩkĩ nĩkĩo gĩtwe kĩa mohoro marĩa makwĩgiĩ. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithue atungatiri a Theophilus Church twina gikeno tukimwitira kiungano kiria gigakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kiria gigakorwo kanitha-ini witu wa Jathaini Theophilus Church, na gigatongorio ni our Bishop Archbishop John Githire na atungatiri aria mamuteithagiriria. Muri anyiti ogeni inyuothe, ni tondu ni kiungano kia Ngai, tukaigua uria Ngai ahaririirie kwaraniria na andu ake. Gikeno giakwa ni njui ngatura na Jesu. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa rĩrĩ wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra, na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe nani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Na Mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo, kwaga kuna maathani 10 ma Ngai. Tutanaria mũno tondũ nĩ tũkwaria tondũ tũtikĩrĩgaine. Nĩ njũĩ mwĩna ndeto mwĩnacio mũrenda kũhe mũnjigĩire, na ni ndĩna rwĩmbo ndĩnaruo, ndĩna rũgano ndĩnaruo, ndĩna ũhoro ndĩnaguo, na wothe nĩ witũ tũkũigĩrĩra metha-inĩ ĩno. We thagathaga rũgano rwaku, ũthagathage ũhoro waku, ũthagathage ũira waku,
na nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa mũrutĩre wa ũira ũrĩa ũrabatarania mahinda maya, nĩ tondũ nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwagĩrĩru Ngai mahinda-inĩ mothe, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩwe Ngai ũrĩa ũrorete kũgĩra kanitha. Nĩ thengio Mwathani. Ti-itherũ gũka kwa Mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Ti-itherũ kanitha irorete kũiyũkio. Tũrorete ihinda-inĩ rĩa rapture. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte ngoro ici itũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte meciria maitũ. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũthagathagĩte hekarũ ĩno itũ. Tũkoiga tũtigwĩtukania na mawaganu ma thĩ. Tũtigwĩtukania na mawaganu marĩa makũiragia ngoro, na tũtigwĩtukania na mehia marĩ ũthũire. Wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kũnjĩtĩkĩria gũkorwo njikarĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotithia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio nĩ gũtũma tuonane na ariũ na arĩ a Ithe witũ. Aya Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mahe rĩtwa rĩerũ rĩa ũbatithio umanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩgetha mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mwene ũhoti na mwene thayũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya ũthurĩte no kamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Aya matigwĩtukania na maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩama ũregete. Aya megũikara kiugo-inĩ gĩaku, megũikara njĩra-inĩ ciaku, megũikara wĩhokeku-inĩ waku. Arĩa mateng'eranagia na mĩĩrĩ ĩno itũ mamĩnine, gũtirĩ hĩndĩ makamĩona, o nĩo megũthira na magwo thĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu, kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo gĩaku gĩkĩ kĩyethagĩra njĩra mũthenya na ũtukũ, kĩyethere njĩra. Wĩra waku ũyũ ũrũagĩrĩra na ũkaũhotanĩra. Ngai kĩgongona kĩama wonanie hinya na bata wa wĩra waku, na wega wa wĩra waku, na ũtugi wa wĩra waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ihinda nĩ ikinyu, thĩ ĩno yothe ĩkũgarũrũke. Arĩithi makũgarũrũke. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũgarũrũke. No arĩa marĩ aku nĩ mekũrũgama ũtugi-inĩ waku Ngai. Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa ona arĩa atheru mahĩtithĩtio. Rĩrĩa ona arĩa athingu mekũhumbwo kanua na ihaki. Rĩrĩa waganu ũkwendio na mbeca na ũgũrwo na mbeca. No Ngai tondũ wĩ Ngai, honokia athuri, honokia atumia, honokia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa kanitha waku ũrahakanĩrĩrwo wage kĩene, na ikundi iria ciĩ mbeca nyingĩ mũno, mwĩtĩo mũingĩ mũno, mwĩgano mũingĩ mũno, mwĩono mũingĩ mũno, cikeona tarĩ cio Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai. Ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega, na wĩgocithie mwaka ũtanakomanĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha.
ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndakihitha thakame-ini theru ya gaturume ndakihitha thakame-ini theru iri raitikire mutharaba iguru kigongona gia Theophilus Church ndagitheria na ndakiamura na thakame theru ya gaturume tutikuinainio ni thi tutikiinainio ni utonga uria uri kuo turainainio ni witikio uria wi thiini witu Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno niwe mwene kigongona giki urakigurire na thakame ni tondu wa tha ciaku urakigurire na ruo na thumbe ya meigua ni tondu niwe mwene kanitha ritwa riaku rirotugira wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uyuritwo ni tha na Ngai uyuritwo ni utugi ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno tukiingira utungata-ini wa muthenya wa umuthi ndahoya roho wa umenyo na roho wa ugi na roho wa utauku njui niwe Ngai uria nyendete na Ngai uria nguturira ndigutukania mwiri uyu wakwa na miri ya muhuro wa riwa tondu ni hekalu yaku na niriragiria hekalu igiri iria ironirwo ni Johana ritwa riaku rirotugira gwaturania nacio na guikarania nacio miaka itari muthia ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV kana Theophilus Media Limited na ndagitheria na thakame theru ya gaturume we wi Ngai ni thengio ni gutuhe ugi no umenyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume thakame ria toragia Damathia na andu ake thakame ria toragia Saitani na andu ake thakame ria toragia mucukani na andu ake we wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga wi Ngai uikarire giti gia tha wi Ngai uikarire giti gia thingu ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki ndahoera ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndukareke magarurwo ni thino ndukareke mage hinya kana mage uhoti witikio-ini uria twitikitie wa thakame ya gaturume nitukuhotana ni tondu wa uira wa tunua twitu nitukuhotana ni tondu wa witikio nitukuhotana ni tondu wa uthingu na utheru wa Ngai uria twitikitie ona ni tondu wa kiugo giki Ngai atiite to uria tumutiite ni thengio Jesu kigongona kiama ni thengio muriithi mwega lathima mawira maria andu aya marutaga ndigithukanitie mawira mao na mishara yao na indo ciao na moko ma andu aria aganu ngamatigithukania na moko ma andu aria maitaga thakame aya indo iria iriukaga moko-ini mao ni ndathime na ni therie na thakame ya gaturume kiria maririaga na kiria marinyuaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya muru wa Ngai uria wi iguru muno kiria marihumbaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio Ngai thafari ciao makiumagana ona mathie na ngari cia Akalidei na Humenayo ugiteri urikoragwo wi ngari-ini iyo moima ugiteri ugathenga uguo ituria wega riritwaranaga na andu aku Ngai riria kwenduma o marionaga utheri riria njira indenderu ni uri matiragirira ni thengio Jesu kigongona kiama wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na wi Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru ithuĩ tutikuinamirira mihianano na tutikuhoithio mihianano kia hinya tugwitikia Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga gutire na ihinda ria gwitigira athamaki na anene athi gutire na ihinda ria gwitigira aria mari hinya na aria mari igweta gutire na ihinda ria gwitigira Ngai ng'eni riri ni ihinda ria kwambararia Ngai uria we Ngai utacenjagia na utagarurukaga gutiramakania uria tunua twa andu tukuga gutiramakania uria meciria ma andu megwiciria itua riaku ria twiriirwo kanitha-ini ona ithu itua ritu reke ritwirirwo kigongona-ini wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga Danieli atheirwo kiugo-ini giaku
na nĩonekanire, ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangarĩ, kana Bishop Lecho Wangarĩ wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate no mwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti, no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria. Ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo rute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
kwambo atumwo ikumi na eri atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu ageta arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire komutwe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutwo na igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga giathi na ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nanie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Theophilus TV murata wa Ngai.
kwambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathaĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciara maitigatũona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna na mbara cia thĩna tũciara itigatuona rĩngĩ tene na tene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno gũkorwo ngĩambararia rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. We ũhana atĩa na watinda atĩa? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda tha-inĩ cia Kristo. Niĩ nĩ ndatinda tha-inĩ cia Mwathani na ndatinda hinya-inĩ wa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Na kũmenyererwo nĩ Ngai nĩ kwega na kũrĩithio nĩ Ngai nĩ kwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tondũ twĩtĩtwo niĩ nawe tũtungate Ngai na tũgocithie Ngai ũrĩa tũĩ na Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ tondũ nĩ mũtheru. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda tũhoe nĩ tondũ nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8 na tũtiambĩte gũthama harĩa kamũra-inĩ ga 13, onokorwo nĩ tũthomete na tũkaguria mwena ũrĩa ũngĩ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Twambe tũhoe tuthiĩ na mbere nawe ũkĩnjĩraga ũrĩa watinda na ũrĩa ũhana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na ndahoya kũhithwo na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya ũhe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ na ũhe thayũ na gĩkeno. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũhete tondũ wa gũtwenda. Nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene gĩkeno, nĩ thengio mwene ũhotani, tondũ nĩ ũhotanagĩra wĩra waku kĩũmbe, nĩ ũrũagĩrĩra wĩra waku kĩũmbe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya.
Tukiingira thiini wa ibuku ria Ezekieli 8, Ngai he roho wa ugi, he roho wa umenyo, na ureke roho mutheru wa Ngai arutane ariwe, ari ariwe, tondu roho wa Ngai witu ni mutheru, na niwe murutani witu munene, niwe mututhomithia, niwe mutumenyereri na mututirereri kiugo-ini giki, ha ugi roho wa Ngai ari mbere, homenyo no tauku roho wa Ngai ni mwagiriru, ritwa ria Jesu witu rirotugira, tugithii na mbere no tungata twi moko-ini maku Ngai, twitikitie wi Ngai, ni njui wi Ngai, wi Ngai, ni uri uhoti na ni uri hinya, na wi mwihokeku, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. acio akwa o acio metanagio na ritwa riakwa magikenyihia mahoe ona marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithire yao ya waganu, hindi iyo ni ngaigua ndi o kuu iguru na ni ngohanira mehia mao onaguo bururi wao ndi uhonie. Na nikio riu tariki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Njathaini ni iragwetera mahoya ma o mweri, kuria theme ya mahoya maya igakorwo ari kuhoera bururi. Jemo ciothe cia mucukani ni twaciukirira, ni twaciukirira, ni twaciukirira. Tugitongorio ni Bishop John Igithiri turike thiini wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tuhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tukumithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wetigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Igithiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka. Ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda
uhetwo ni Ngai ucokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathukirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndona comment yaku Wangui, ndona wĩ blocked, no nĩ ndatũmĩra producer nĩgetha akũ unblock. Ndikĩũĩ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ ahihinyaga kũndũ oro ũguo na itherũ, ũguo njũĩ nĩ ekũrora. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũkinyĩria, na ndacokia ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ athiĩte akĩmũtugaga na akĩmwĩkaga maũndũ mega, na ndakena mũno Waithĩra wa Njora, nĩ ndakena na ndathikĩrĩria rwĩmbo rwaku na ndarũneana kũrĩ producer tondũ nĩ rũkinyanĩrĩtie ithimi na nĩ rwega, nĩ rũkinyanĩrĩtie ikĩro, nĩ rwĩmbo rwĩna Ngai na rwĩna presence ya Ngai, na nĩ ngwenda o kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa rwĩmbo rũu nĩgetha rũhingũre njĩra na rũthiĩ kũraihu na rũkinyie ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Susan Waithĩra wa Njora. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ ũthundũrĩte thĩinĩ wake gĩa ũtungata wa ũini, na tondũ thũ cia mbũkĩrĩra nĩ ciarahũkaga, ndamũtigithũkania na ndaimono cia mũng'ang'atharo na thũ cia mbũkĩrĩra iria ciũkagĩrĩra wĩra waku. Ndatheria meciria make na ngoro yake na thakame theru ya Gatũrũme. Ndetĩria rwĩmbo rũrũ bĩba ona gwĩtĩkĩrĩka tondũ nĩwe ũrũheanĩte Ngai, na tondũ rũheanĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kĩrathimo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndetĩkia rwĩmbo rũrũ nĩ rũkũrutana, nĩ rũkwendeka na nĩ ũkũrũhe bĩba, na tondũ nĩ rwĩmbo rwega Mwathani ndarwambararia na kũrĩ we. Nĩwe ũinĩirwo Jehova, wĩgocithie rwĩmbo-inĩ rũrũ, na tondũ Saitani ndakenagio nĩ nyĩmbo cia andũ a Ngai, nĩkĩokagĩrĩra aini tondũ kĩheo kĩa ũini kĩarĩ gĩake. Ndũkuona rwĩmbo rũrũ, ndũkuona Susan Waithĩra wa Njora hamwe na ciana ciake, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, hamwe nake no tungata ũrĩa ũngĩ wothe ũratungatwo nĩ andũ arĩa meharĩrĩirie na arĩa othe me online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ mokaga online kũhunjia, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte thĩinĩ wa ndungata ici, mateithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa mahunjagia, nĩ wega nĩ tondũ wa Sara, nĩ wega nĩ tondũ wa Lucy, nĩ wega nĩ tondũ wa andũ othe arĩa mahunjagia online, ona aya maraina, ona Winclair, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Mũndũ wothe ũhunjagia online, mũndũ wothe ũinĩte rwĩmbo, wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũnjĩhokeire, ndaria kĩrathimo. Ndamatigithũkania na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke makĩhunjia makũhunjie na mage gwĩtigĩra, reke makĩina makũinĩre na mage gwĩtigĩra, makĩhoyanĩra Jehova, reke hinya waku wonekane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge
amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kũrĩa mũrerutanĩria. Kĩu nĩ gĩkeno gĩakwa, na ũcio nĩguo wendi wakwa, tondũ rwĩmbo rũu nĩwe ũhetwo nĩ Ngai. Ona ingĩkũiguĩra ũiru, ndiheo rwĩmbo rũu, na ndiheo iheo ciothe. Ũguo nĩ wega kwambararia kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega kũnyitĩrĩra kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ wega kwĩra Ngai ambararie andũ ake. Ũguo Ngai akũrathime Waithĩra, na Ngai arathime arĩa othe mokaga online. Nĩ nyonaga nĩ ndĩroragĩra kĩhunjio kĩa Lucy Njoroge, nĩ ndĩroragĩra Sarah, na no ndĩroragĩra Waithĩra bado akĩhunjia, na ti atĩ ndiĩraga Ngai ũndũ. Nĩ ngenaga nĩ inyuĩ, rĩrĩa mwĩ wĩra-inĩ ũcio nĩ ngenaga nĩ inyuĩ. Ona twakorwo tũtiraranĩria one on one, nĩ ngenaga nĩ ũtungata ũcio mũtungataga, tondũ mũtungataga mwĩ thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wa kũgocera Ngai mũno. Rwĩmbo rwaku nĩ ndaruneana thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, ndanengera Mũthoni, na thĩinĩ wa Theophilus TV, kĩrĩa rũngĩka rũtingĩkĩrwo YouTube-inĩ, no gũkorwo karĩ nĩ njũĩ nĩ rũgũgĩthakwo, na no tũkũgeria kũ-promote andũ aitũ harĩa tũkũhota, arĩa mena nyĩmbo, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra. Ũguo rĩ, rwĩmbo rũu nĩ njũĩ Waithĩra nĩ ekũmũtũmĩra, mũrũthikĩrĩrie na mũrũhoere, tondũ nĩ rwega. Niĩ hakwa nĩ rwangania, tondũ ndirĩ na ũru wa ngoro na ndirĩ na ũiru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega kwambararia kĩheo kĩu, na nĩ wega kwĩra Ngai ahithie ũndũ ũcio, nĩgetha ũthiĩ kũraihu. Ngai witũ aromũcenjeria ona mĩrutĩre yanyu ya wĩra, na Ngai witũ aromũcenjeria ona mĩhunjĩrie, ona mĩhoere, ona muonere wa maũndũ, ona mĩinĩre. Na Ngai witũ nĩ mwega, na nĩ ndakena, na ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai. Na ũndũ ũrĩa wamakia, ndugaga thauti ya Waithĩra ĩgũkorwo ĩrĩ ũrĩa ainaga. Ndakora rwĩmbo rwa gũtunga nĩ ainĩte wega, rĩu ngwendaga kũrũruta mahĩtia rwaga. Ngai witũ arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Ũcio ti ũndũ wĩ thahu, ũcio nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa Ngai, na ũcio nĩ ũndũ mũgima. Na ithuĩ tũtihingagĩrĩria mũndũ angĩkorwo ena ndũmĩrĩri, mũndũ angĩkorwo ena kiugo, tũtihingagĩrĩrio. Na haha nĩ muonaga, na tondũ ũngĩhingĩrĩria mũndũ agathiĩ kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ ũgaconoka. Kaba kũrathima mũndũ na ngoro theru na meciria matheru, na wende andũ aya, tondũ ũngĩaga kwenda na wendo wĩ Ngai. Na ti kwendaga andũ aya atĩ tondũ nĩ mararuta sadaka, o rĩrĩa mararuta tithe ciao, no rĩrĩa mũndũ ena gathĩna ona ndũngĩmuoera thimũ, ona angĩkũhũrĩra thimũ na rĩngĩ yuma ya gũkũgeithia na gũkũria kana nĩ ũnyitire sendwave, ndũngĩmuoera thimũ, tondũ ũrona no mũrigo ũraigĩrĩrwo. Athĩnjĩri Ngai gĩai na ngoro ya ũmũndũ, tondũ ũyũ nĩguo ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Kwarĩria mũndũ tu ndagĩka ithatũ nĩ ũndũ mũnyinyi mũno, kana ndagĩka 2, na ngoro ĩyo ĩkahona na ĩkaiganĩra. Na nĩkĩo wonaga niĩ ona ingĩcererwo nĩ gũcokia thimũ yaku, no ndĩcokia. Ona kaba njoe thimũ ngũthikĩrĩrie ndagĩka 2, ngwĩra nĩ tũkwaria, ndĩ handũ ndĩ, na no tũkwaria. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũhe ngoro njega, ngoro yendete andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo ona rwĩmbo rũu mwaingĩra YouTube-inĩ, mũrũ like, mũrũ share, nĩgetha ũhoro ũcio ũhunje. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 8,
na twĩ thĩinĩ wa raini ya 13 ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ thaahu. Ndiũĩ kana nĩ ũraigua kũiganĩra na maũndũ marĩa tũhutĩtie kana hutia mangĩ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũtũ maitho twakwa rĩ no tũrangenia. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 8:13, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thaahu makĩria marĩa mekaga. Ũkai haha atumia, ũkai haha, ũkai haha ariũ na arĩ a ithe witũ, acirika Theophilus arĩa matakomplainaga ngĩrutana. Maandĩko matheru ma Ngai moigĩte atĩrĩrĩ, Mũisiraeli rĩrĩa athiaga gwĩteithia athĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa gũcokerithia maathani, akenja karima, eteithia, akehũra, agathika kĩrĩa kĩoima thĩinĩ wake, tondũ kwahotekeka Ngai akorwo agĩcera gĩthaka-inĩ kĩu airio ngoro nĩ kĩoro gĩaku kana nĩ gĩko gĩaku, na nĩ gũtigwo gũtiga warumwo. Ũkai haha atumia, ikarai thĩ haha. Atumia yothe nĩ a Gĩthiri, nĩ a Theophilus Church, tũhũragwo na inyuĩ. Bwana asifiwe sana, na nĩ wega gwĩtĩkĩra. Ndũkanagerie gũte kahinda gaku ka mweri kĩara-inĩ. No igua mũtumia ũyũ Theophilus, ndũkanagerie gũte kahinda gaku ka mweri barabara-inĩ. Ndũkanagerie. Ũcio nĩ ũndũ wĩ thaahu. Gĩko kĩu gĩaku gĩ thaahu. Na ngwĩre ũndũ, we ndũrĩ mũthaahu, tondũ wĩ mũthambie na thakame ya Gatũrũme. Tũroigire twarie maũndũ marĩa me thaahu. Tiga gũthiĩ ũgĩteangaga gĩko gĩaku na kũu bara. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndetirwo handũ thiĩ ngone nyũmba. Na ngĩthiĩ ngĩona nyũmba. No andũ arĩa marutaga wĩra kũu wa gũthambia, mũtumia ũmwe wa gũthambia arutĩte gĩko gĩake akaiga hau sinki-inĩ, na akĩriganĩrwo na agĩthiĩ. Nerwo nĩ caretaker akĩnyarara ũndũ ũcio, akĩra rĩu ĩgĩrĩ oro, rĩu angĩrĩ ũndũ rĩu kĩ, rĩu mũtinarĩa ranji. Akĩaria ũru, akĩaria ũru, akĩrwo ng'ania, nyũmba ĩno nĩ kuonia tũronia andũ a kũgũra kana a kwendia, marehete customer kana nĩo marenda. Maigua matikũgũra matikare. Ngĩmenya o rĩmwe mũndũ wothe careless ũthiaga agĩtigaga gĩko gĩake harĩa akinyĩrĩra nĩ andũ arĩa mekanua kaingĩ. Na akĩrumana mũno, no nĩ akĩbutirwo wĩra nĩ mwene wĩra, no ithuĩ ti ithuĩ twamũbutithirie. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ,
mwĩrĩ ũyũ waku nĩ hekarũ ya Ngai, gĩko kĩaguo tondũ no nginya ũrĩgĩthigina rĩ, gĩko kĩaguo tondũ no nginya ũrĩgĩka maũndũ marĩa mwĩrĩ ũgĩkaga rĩ, tiga gũkĩonia andũ, tiga gũkĩonia andũ. Ona kwĩ hĩndĩ ndanegenire Njetha-inĩ mũno nĩ atumia, ũkai haha atumia a kanitha, kĩoro kĩmburokete nĩ gĩko kĩu. Menya nĩ ũndũ wĩ thahu, nĩ gĩteo kũrĩa kwamũrĩtwo gwa gũteo gĩko kĩu, na tũraria ũhoro wa maũndũ me thahu. Ndiũĩ kana nĩ waigua, no ũngĩkorwo wanate padi ciaku barabara, ĩra Ngai akũrekere. Kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ wairirio ngoro ũkuĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ gĩko gĩaku. Kiugo rĩu andũ aya magire, akoiga andũ aya magire mĩtugo nĩkĩ? Andũ aya maratũiria ngoro nĩkĩ? Ũkarumwo nĩ mũndũ wa Ngai kũirio ngoro nĩ gĩko gĩaku. Tondũ nĩguo kire dustbin njega, nĩguo kire mĩkebe mĩega, mwĩbangei wega ta andũ a kanitha. Mũndũ ataraga rĩrĩ andũ ake. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ maingĩ marĩa me thahu, maũndũ maingĩ marĩa me thahu, rekei tũtige gũtaranĩrio namo. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakorire mũthuri wa itũũra rĩakwa Gathanjĩ, ndĩrĩ o kamwana kanini, gatagatĩ-inĩ ga athuri, mũbuto wake ũhingũkĩte mũno, na nĩ ahurũkire mũthuri ũcio. Ngĩmuona narĩ gatagatĩ-inĩ ga athuri ana, ndabocirwo kũmwĩra ithe wa ng'ania, nyuma gwaku nĩwe ngwendaga kuona. Ngĩmwĩta kando, akĩnjũria ũkwendaga atĩa? Athuri a rika rĩu nĩ manyendete mũno. Ũkwendaga atĩa mũtungatĩri, mũhunjia, ũkwendaga atĩa? Ngĩmwĩra ĩhĩ, mũbuto waku ndũikarĩte wega. Na nĩ mũkũrũ, arĩ mũkũrũ kwĩ my father, ũguo na ti wa rika rĩa baba witũ. Mũthuri ũcio akirire akĩnjĩra, ũndũ ũcio nĩguo watũma ũnjĩte gatagatĩ-inĩ ga athuri na gĩtĩo ũguo. Nĩ ũgĩkorwo nĩ ciana ingĩ nĩ kwanĩrĩra. Anjĩrire atĩrĩrĩ, Ngai ndakanakwagĩre kĩhoto gĩa gũkũhe ũũgĩ, no njage gũkũhe ona 10, no Ngai ndakanakwagĩre kĩheo gĩa gũkuma ũũgĩ. Ngai ndakanakwagĩre gĩtũmi, ciugo iria hatikanagĩe gĩtũmi kĩngĩgiria Ngai akume ũũgĩ, tondũ na njonora. Tondũ ndũnanjonora. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ wega kũhumbĩra njaga yaku, tondũ no ituĩke magerio kũrĩ andũ, na no ũkorwo arĩ ũndũ wĩ thahu, na nĩwe wathahia na wathatia hekarũ ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Na korwo nĩ mwaigua rĩ, iguai na muge ndathimwo. Mũtikorio nake nĩ ũhoro ũrĩkũ arehire gũkũ, na mũtikae kũrakara, na mũtikae kũrwo nĩ hinya. No angĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ
ya gũte padi ciaku wĩra-inĩ o ũguo bogothari barabara-inĩ kũndũ gũtagĩrĩire ĩra Ngai akũrekere. Boya gũkorwo nĩkĩo ũkoragwo na ndirũ nyingĩ ũguo, tondũ kwĩ mũndũ wairirio ngoro nĩ gĩko gĩaku, no wĩigĩte harĩa hagĩrĩire rĩ, na nĩ watho rĩ, ũcio nĩ ũndũ mwĩtĩkanĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega gũkwĩra ĩ, tondũ ndaga gũkwĩra ũkwĩrwo no. Ũndũ ũngĩ, ona gũtuĩke ĩyo nĩ semina ya athuri na atumia, ti wega kũrekaga ciana ciaku imenya harĩa ũigaga gĩko gĩaku kĩa padi yaku wĩ mũtumia kana mũthuri waku. Korwo wĩ mũtumia mũtheru thĩinĩ wa mũciĩ. Ndigwĩciria kwĩ mũtumia ũkinyĩtie mĩaka 21 wĩthambaga thutha wa thikũ 2. No nginya wĩthambage thutha wa rũcinĩ na ranji rĩngĩ na hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ũtheru nĩ ũrabatarania. Ũtheru nĩ ũrabatarania. Ona wakorwo ndũkĩrĩ na mbeca cia kũgũra maguta ma goro rĩ, gũra tũmaguta tũrĩa tũkũnunga wega. Ndũgathi kwambararia moko na igũrũ guo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũrekererie kĩhera kĩũru, ũtũme mũndũ ehũgũre. Mũndũ uma ũthingu-inĩ wa Ngai nĩguo mũndũ aregire gwĩthamba nĩkĩ? Ũnyararwo no tuo rĩtwa wĩtagwo gatogo. Ũyũ watoga kamũrũki keho koru. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũcio waku tondũ nĩ hekarũ ya Ngai, tiga kũũthahia. Tiga gũthahia mwĩrĩ waku na gĩko. Tiga gũthahia mwĩrĩ waku na kwaga gũthera. Tiga gũthahia mwĩrĩ ũcio waku na gũte gĩko gĩaku na kũu barabara o ũguo ene haũrĩ. Nĩgetha maũndũ maya marĩ thahu makweherere ma mwĩrĩ ũyũ waku tondũ nĩ hekarũ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tweherie maũndũ marĩa mangĩtũhaka gĩko maitho-inĩ ma Ngai. Rekei tweherie maũndũ marĩa marĩ thahu. Na niĩ nĩ njugaga ũtheru nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai. Ũtheru nĩ kĩheo kuma kũrĩ Mwathani. Na kũrĩ andũ a iheo cia ũtheru. Na nĩ kũrĩ angĩ mabundithagio makabundithĩka. No nĩ kũrĩ ona ũngĩtinda hau ũkĩmũbundithia ndarĩ ũndũ angĩhana. No ngenda kũmenya mũtumia mũtheru ambĩrĩria na kitchen. Tebũrũ mũtigana nakuo nĩ kũhithaga maũndũ maingĩ mũno mena gũkũ thĩinĩ. Rĩrĩa ngacera gwaku wa Teremina, ngamba kũingĩra gwaku kitchen. No igua Jennifer Gaceri na Selina Kanume, ndoka gwaku ngakũria ngwĩthambĩra moko ha? Ndorete kitchen. Bwana asifiwe sana. Na mũtumia nĩ amenyekaga na ũtumia wake. Tarĩu nĩ nyonaga ona gũkũ wabici gwakwa gũcerete andũ, ũkona mũtumia oima gatagatĩ-inĩ ka ageni acio. Nĩ twakĩrĩa nĩ twanyua, ũkona nĩ ehe wĩra, nĩ etũma, akoya ikombe, akoya thani, agacicokanĩrĩria wega, ũkamenya ũyũ nĩ waibu matiri.
Ũngĩcigũthara iteke na gathi gũikara harĩa ciĩrorere. Ũngĩona angĩkora nginya kĩndũ ta gĩkĩ kĩgwĩte haha ndangĩoya. Bwana asifiwe sana. Ukarora kuiga uyu na kwa ndira mũrĩti uyu hatirĩ wĩra. Agũire kĩgerio tene. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũroraga mũndũ ũrĩa ũroka nĩ indo metha-inĩ ũkona ti gwĩtua aretua. Ndaroya tondũ wĩ hau. Nĩ ũndũ wĩ thĩinĩ wake. Ukarora mũndũ ũrĩa arabanga tũindo kitchen, ukamenya ũyũ nĩ ũtheru wa gwĩtua wa gwathwo nĩ watho tondũ we wĩra. Ũyũ nake nĩ wa mũciarĩre. Ngĩthiĩ ũgakoraga tũtaurũ twa kitchen tũgacĩte tũhana twa kũhura iratũ. Karĩgo ĩtũ nĩ twa iratũ kana no twa moko. Atumia mũtikaige nyũmba cianyu na gĩko. Citikagwatio thahu nĩ gĩko. Ũmũthĩ no mũkũhotha andũ a Ngai. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, oma ũtheru nĩ ũgũtũma thahu wonekane thĩinĩ wanyu. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ maandĩko-inĩ nĩ kiugo tũrathoma tũteithanie, tũhĩganie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanende gũkorwo na gĩko kĩa mũciarithanio, gĩko kĩa ngirĩndi, gĩko kĩa hybrid. Nĩ gĩgwĩkĩra thahu mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai nĩ atũteithie. Niĩ ona ingiuma haha njigue nĩ ndathigina na ndĩraingĩra kĩgongona no nginya ndĩrĩthamba. Ndingĩragia thigino kĩgongona-inĩ. No yũkire ndĩ hau. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tutige gũthahia mĩĩrĩ ĩno, hekarũ ĩno ya Ngai na gĩko. Rekei tũmĩthambie there. Ngai witũ nĩ Ngai. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, ona rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga ma thahu, magwĩkagĩra thahu? Tareke tũgwete hanini ũhoro wa mĩrĩre. Mwathani Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa mũrĩre nĩ ũmenyererwo mũno. Ndũkarĩe na mũkoroko ũgwĩkĩre thahu. Ũngĩrĩa irio ũthebe nĩ ũrĩa ũrĩire, nĩ wekĩra mwĩrĩ waku thahu. Ti ũrarĩa ũturagie maru nĩ ũrĩa ũhũnire ũikarage ũũ. Nĩkĩ mũciko nĩkĩ kũhũna? Nĩ gwĩkĩra mwĩrĩ waku thahu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrĩa irio hihi ũgĩtahĩke na kũu, nĩ wekĩra mwĩrĩ waku thahu. Unless akorwo nĩ mũrimũ. No gũtahĩka gwa kũhũna nĩ wekĩra mwĩrĩ waku thahu.
ndikande uyu uguo tithire ndahona ndirahoya Ngai ndahike irio ici ci hote gukoma wina roho nginya wa kiunuhu we Ngai uria njaragia horo wake ni mutheru tariu ni nyendete kanyama choma muno na nĩ thiaga kũrĩa kanyama choma harĩa hawacira na gũtuĩka ndikĩrĩgĩte ona waigua nĩ nyendete nyama tindie nyama kilo 3 kũu nĩ kũrĩa kũnũha Bwana asifiwe sana. Gwĩre ũndũ nyamũ cia gĩthaka nĩcio ikoragwo igĩchiutheka nĩcio icokagia ithagumia wĩ mũndũ ũgĩcokia ithagumia wĩna thahu mũnene mũno tondũ wĩringithania na nyamũ cia gĩthaka na nyamũ cia gĩthaka itikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ Bwana asifiwe sana. Am I clear? Today we can speak some little England. Ukani tusire atumia ukani haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua wahanana na nyamũ ya gĩthaka nĩkĩ ũtuĩke atĩ nĩũracokia ithagumia we ũkĩrĩ ngamĩra wĩna thahu na wĩ mũrume nĩ mũĩ ngui ndĩcokagia ithagumia ona ĩ ngoroku ũrĩa ĩ ngoroku ng'ombe nĩwe ĩcokagia ithagumia ta njĩra nĩ nyamũ cigana ũũ icokagia ithagumia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha nĩ igana manekora ruo-inĩ rũu Ngai nĩ atũteithie gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ nyamũ cia gĩthaka kana iria mũigaga mĩciĩ cia gĩthaka nĩcio mwĩtaga wild animal cia mũciĩ mũciĩtaga atĩa iria ciothe icokagia ithagumia rĩ nĩ irĩagwo Ngai agarũranĩria ũndũ ũcio na nĩ ũndũ mũhithe mũno tarĩu ng'ombe nĩ ĩrĩagwo kanyau nĩ ũrĩona gagĩcokia ithagumia na ngui kana twakwanyu nĩ tũcokagia rĩu no tũkorwo twa Kenya nĩtuo tũtacokagia twana hau Saudia nĩ tũcokagia twana hau Iraq twana hau Iran twana hau Qatar twana harĩa Spain wabuita njĩra kana tũnyau twa kũu kwanyu Spain tũcokagia ithagumia wabui mũcene ta njĩra kana nĩ tũcokagia ithagumia Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Hallelujah. Ũguo rĩ
ngui yo na igoroku angĩkorwo ndĩgĩcokagia ithagumia, we wĩ mũndũ ũracokia ithagumia nĩkĩ? Ta rora kĩhumo gĩaku ũrĩa kĩhana. Nĩ andũ a gũcokerithia maũndũ, na nĩ andũ arĩa materethaga mũno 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 mũno, nĩ andũ arĩa aterethi mũno na anegeni mũno, materethaga ta ngari kũrĩ mbura na mambagĩrĩria rũgendo na rũtirĩkaga. Ndũkanende gũtwarana na mũndũ ũcokagia ithagumia ta nyamũ. Gũtirĩ hĩndĩ mũkarĩkia rũgendo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona twakwanyu tũticokagia ithagumia. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ marĩkũ me thahu tũtangĩrutwo makanitha-inĩ maitũ? Nĩ maũndũ marĩkũ me thahu tũtoĩ na tũteragwo? No nĩ tondũ nĩ twamamenyerire, nĩ twamahũthirie. Nĩ twamahũthirie. Atumia, mwathani arogocwo. Nĩ mũtikuga ameni, mũrenda kuma kanitha rĩu. Ngwĩre ũndũ. Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, kĩrĩra nĩ ũrathoni. Tiga kũrekereria mwĩrĩ waku kũrĩ maũndũ marĩa marĩ thahu, no meke na moko maku wĩ mũtumia. Uma kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Mũtumia angĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, athũkagia family yothe, athũkagia kanitha wa Ngai, tondũ mũtumia nĩ arũgamagĩrĩra kanitha. Ũguo rĩrĩa wĩ kanitha-inĩ na wĩna kĩgongona kĩu kĩa masturbation, ũthahĩtie kanitha ũcio wothe. Kũrogĩa mũtungatĩri Ngai ũteiguĩte. Na roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũtumia nĩ ũtambaga raithi. Nĩ ũtambaga naruo mũno ta mwaki wa nyeki. Tondũ mũtumia ũmbĩtwo ekĩrorero, mũirĩtu ũmbĩtwo gĩkeno. Ũguo gĩkeno kĩu kĩngĩaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ waganu ũtũmaga gĩkeno kĩage nyũmba-inĩ ya Ngai. Maitho maya ũrenda makona Ngai, maya ũroiga atĩ nĩ makerorera Ngai na ti mũndũ ũngĩ, mararara makĩrorera pornography. Ũngĩigua mũtumia nĩ mũici, tau nĩ harĩ ndandĩkĩte kũrĩa njatha-inĩ, warĩ mũici biũ, ona arĩa megũkũ nĩ mamũĩ. Aiyaga cukari agathi naguo, akaiya nginya mĩgate ĩrĩa yatigara monthly prayers agathi nayo, ona nĩ agayaga andũ matikarĩe, ũkahihinywo. Ũrĩa mũhikirie ndiũĩ kana nĩ akũrirwo mũtumia ũcio. Tuimĩte ona ũkawa ngware. Nĩ mũici wa biũ. Mũtumia nĩ aiyaga irigũ, rĩa mwana nĩ ng'aragu, na tiga nĩ rĩu gwathũkire. Ndũngĩoririo nĩ mũndũ tene, ũngĩathire gũkahũra irigũ rĩene ũthiĩ ũkarugĩra mwana. No nĩ kũrĩ ũici wa waganu na wĩ thakame-inĩ. Aiyaga akaiya mbeca, no akĩhithanio nĩ bamĩrĩ.
na nikio ndimwiraga tatu ici muthiaga gucorwo ni kuingiragia roho-ini utarari naguo nega kuingiria kigongona-ini utarari nakio. Ni riria ndarorire mutumia ucio ngiona ena tatu ni ndamenyire roho wa uici naguo, ni ndamenyire tatu yake ni ya uici. Ngai ni andeithĩtie muno uhoro wa guthoma tatu. Ndimĩroga ngamenya ũyũ aikĩtio kũndũ kũna nĩ ngoma. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maitho ma mũtumia nĩ matige kuona maũndũ marĩa marĩ thahu. Tondũ we hena wĩra ũhetwo wa maitho maya marire na kĩgi. Mahoya ma mũtumia ũtarĩ ũhinga tiga maithori marĩa muonete makĩrĩrwo na gũkũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus mena ũhinga, ũhinga mũnene. Maithori ma mũtumia ũtarĩ ũhinga na maitho make matonete maũndũ me thahu na materoreire maũndũ matarĩ mohonokio, maithori macio magĩitĩka nĩ makinyagĩra Ngai. Maku magaga gũkinyĩra Ngai tondũ wa waganu, tondũ maitho maku he harĩa ũmerekeirie. Maitho nĩ mekĩte, nĩ monete maũndũ me thahu. Mwĩrĩ waku nĩ wĩkĩte maũndũ me thahu. Mwathani ũyũ arotũririkana. Maitho macio maitaga maithori ma ruo. Maithori macio no makinyĩre Ngai, no magaga gũkinyĩra Ngai nĩ tondũ wa maũndũ merĩ kana matatũ. Either maitho maku nĩ monete maũndũ marĩa marĩ thahu, ũguo na marĩra maithori macio matirĩ na impact. Either mahoya maku nĩ mohinga, maithori maku nĩ mohinga, nĩ maithori ma mbakĩ. Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tondũ nĩ inyuĩ mũrendwo mũrũgame mũrĩre na kĩgi, ariũ na arĩ ithe witũ, mũrĩre na mwanũke, mũthaithane ta ũrĩa Rakeli athaithanire akĩrĩrĩra ciana ciake. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Maitho maku meroragĩra kĩ wĩ mũtumia. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei tũtigane na maũndũ marĩa marĩ thahu nigetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire, tũnyararithie wĩra wa ndamathia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Sati ĩno njĩkĩrĩte nĩ yakwa. Korwo nĩ njĩkĩraga mũgathĩ, korwo nĩ njĩkĩraga chain iria ciĩkĩragwo cia gold, haleluya, ingĩbungaraga kĩbungo nginya haha. Tondũ rĩrĩ ndagĩkĩra chain ya gold ya ciringi 130 arabu mũtiramĩona. Ingĩkorwo ndĩrekĩrwo igũrũ rĩa sati rĩ, githĩ to nginya ngĩhingũre haha. Ariũ a ithe witũ, nĩ njũĩ inyuĩ mũtiaragĩria ũhoro wa mwĩhumbĩre, tondũ rĩrĩ muonaga atumia no maingĩraga kanitha na miniskirt. We wĩ mũndũrũme ũthiaga kanitha atĩa? Gĩthũri kĩnja. Bwana asifiwe sana. Na mwĩtĩo mũingĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ tũgerete njĩra ciĩna thahu na nĩ twĩkĩte maũndũ marĩ thahu mbere ya Ngai witũ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndeteirwo ranji nĩ mũthuri ũmwe mũtungatĩri.
na ngĩthiĩ ndathiaga kũrĩa. Na nyama ĩkĩrugwo thaka mũno, ya tũmaboga, ya tũwaru. No irio icio cioka metha-inĩ, ngĩigua mũgambo, ndũkarĩe irio icio. Rĩu ũkwĩra mũndũ ũcio atĩa? Ndũkarĩe onake. Ona maĩ ma kũnyua ndũkanyue gũkũ mbucĩrĩ-inĩ ĩno. Na nĩndirikanaga twarĩ itũra rĩa Kikuyu. Mbũri ti njũru, yarĩ nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe ti njũru. Waru ndikĩrĩaga, no ciagĩkĩrĩtwo marigũ tondũ nĩndoigĩte nĩ ngũkĩrĩa, no itiatukanĩtio na waru na tũboga. We irio ciarĩ nduge wega, no ciaigĩrĩrwo metha-inĩ ngĩrwo ndũkahutie onakĩ. Ũngĩka atĩa? Na mũndũ ũcio nĩwe egwĩtĩire ranji. Ngĩmũria, ranji ĩno gĩtũmi kĩayo yuma kĩ? Tũtiĩrĩgaine tũrĩanĩre. Ngĩmwĩra nĩndagirio nĩ Ngai wakwa kũrĩanĩra nawe. Nĩndagirio nĩ Ngai wakwa ona gũikara nginya mũkawa-inĩ ũyũ. Akĩnjũria atĩ ngĩmwĩra ndikũrĩa na nĩ thengio. Ngĩmũria nĩkĩ ũkuĩte ngari-inĩ yaku? Akĩnjĩra nĩ nyenje. Nyenje tĩ ciĩna onda. Ngĩrwo mũndũ ũyũ nĩ mũthahu, ona mũtungatĩri. Biacara iria ingĩrĩire nĩ biacara itarĩ ciake. Endagĩria Caina nyenje. Ngĩrigwo kairĩagwo. Ciarĩ na baketi hau inya. Nyenje ci muoyo. Ndarĩ ũhoro wa cockroach. Ingĩ ciĩtagwo gĩkũmba mũiko iria nene. Icio nene ciarĩ kando. Ngĩrwo mbeca icio kũrĩa ciumĩte nĩ gũthahu. Ici iragũra nyama. Moko maya nĩ mathahu. Ngai nĩanjiguĩrĩre tha na kũiguĩrĩre tha. Maũndũ marĩa mangĩgwĩkĩra thahu nĩ maingĩ. Nake he ũrĩa kabiacara ka nyenje gathiaga. Nĩkũrika kwĩ hĩndĩ Kenya nĩ gũthiaga na mũrurumo. Nĩ mwaigua? Kwĩ hĩndĩ kwarĩ mũrurumo wa kwĩrwo. Nĩ kwĩrwo matumbĩ ũkarĩa 21 joint kahingũka. Nĩ kwĩrwo ndaimono ĩkĩarahũka ya kwĩrwo. Andũ makĩgũra macini mĩciĩ ma gũtũrĩkia kwĩrwo. Nĩ tũmakia arũme na twĩ Bibilia-inĩ. Bũrũri ũgĩthahane kwĩrwo. Na mũtiamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũrarutana. Gĩcicio nĩ kĩu gĩgĩthira. Ngai nĩatũteithie. Rĩu ta imagine gakwĩrwo onawe gakĩrĩ kanyoni ũgĩgathĩnja. Tũindo twĩho twĩ thahu. Onageria gũgeciria ũkaigua wendo. Nĩ gakĩrĩagwo anga ndiũĩ ũhoro wa kwĩrwo niĩ. No kwĩ hĩndĩ twaina rwĩmbo rwa kwĩrwo.
nĩ gũkaga kĩũndũ gĩa gwĩkĩra andũ thahu marĩ hamwe. Ta wĩcirie ũhoro wa gĩturungi gĩokire atĩ nĩ kĩrakũra, kĩekĩrwo maĩ-inĩ nĩ kĩrakũra, ũratukania na majani na nĩ wagayagĩrwo gĩgekĩrwo kacuku, gũgĩũka kĩũndũ kĩa andũ kũnyua gĩturungi gĩa gwĩkĩra andũ othe thahu, gĩtiamenyekaga nĩ gĩtũ, kĩahana gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩragwo maĩ gĩkainaina, na angĩ makoiga nĩ kĩrakũrora gĩgagwĩka ũguo. Gĩturungi mwanyua hai ta gwitũ kĩanyuagwo nĩ atumia arĩa matarĩ ciana, atĩ nĩ kĩrahingũra nda. Mwathani Ngai witũ arogocwo kanitha wa Ngai. Niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya gĩturungi kĩu, nĩ mwaririkana tata wanyu nĩ akũgaĩire, cũcũ wanyu nĩ akũgaĩire, no gũtirĩ mũndũ woĩ kĩhumo gĩa gĩturungi. Nĩ gĩtaimono gĩgoka gĩkarekio bũrũri, andũ othe makerekerio harĩ gĩturungi. Ngai witũ nĩ mwega. Kwĩrwo nĩ nyoni, na nyoni no ta ngũkũ, nĩ harĩa ge kanini mũno, nĩ kũrutana tũrarutana ithuĩ, tũtirĩ na mbara. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mwanyuĩte gĩturungi, nyambe ndĩmũgithie ihoya rĩa toba. Niĩ ndathiĩte na ngagĩkora handũ a bamĩrĩ, ngĩrwo anga gĩkĩ-rĩ gĩtagwo gĩturungi, andũ a Ngai tũrĩ o hamwe. Gũkagĩa na gĩkai kĩrainamĩrĩrwo ihinda rĩu, kwĩrwo yokĩte nĩ tondũ wa biacara, arabu ndimenyaga harĩa yacokire ĩgĩthirĩra, tondũ andũ arĩa marĩa matumbĩ ma kwĩrwo ti kuga nĩ gũgĩkua magĩkuire marĩ o muoyo, aka nĩ kũingĩha maingĩhire mũno magĩkĩria. Nĩ ndĩrenda mũnjĩre kana nĩ mwanyuĩte gĩturungi, na ndikuma haha. Angana marerirwo nakĩo kĩaigagwo kwanja bedroom na gĩkahingĩrwo. Na nĩ gwakorwo na gĩturungi kĩa mũgeni. Ona ngũgĩtha ndikwaria mũtacoketi, no rĩu ndaga kwaria na niĩ ndĩrĩ ũhoro-inĩ ũrĩa hetwo nĩ baba-rĩ, ithe ndadi witũ ndekũrakara. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana makorereiga gĩturungi haha, twĩ nao haha. Wĩnĩ kĩrĩa aroiga ndanyuire. Ngai nĩ atũteithie. Tũtiĩ nĩkĩ kĩngĩ gĩgũka, gũtuĩke kĩrarĩo, andũ makongererwo matukũ ma gũtũũra thĩ. Onawe wiguĩte nĩ ũkũrĩa kĩndũ na ndũkue-rĩ, ai, ona kĩngĩendio mirioni ona ũtarĩ nĩ ũkũgũra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩ thĩ mokaga ma gwĩkĩra andũ thahu na ma kũinamĩrĩrwo ta Ngai. Na Kenya ĩno itũ no ĩrĩ maũndũ maingĩ, tondũ no tũikarĩte tũkona mathenge fake. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ na mathenge fake. Na Gĩkũyũ gĩgathiĩ kũmũtunga gĩkoiga thai, Gĩkũyũ thai, thai. Nyũmba itũ thai, mathenge thai. Na agakomborerwo mũkawa, na ndarĩ amenya ona kuga thai mathenge ũyũ. Nĩ gũkoragwo na tũcinario tumagĩra twa gwĩkĩra andũ thahu na kũrorereria meciria mwena ũmwe.
Rĩu naguo ũhoro wa mathenge fake wakuma na kũgĩthire gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nginya magathiaga kũmũhutia na nĩma nĩ mathenge, na niĩ ndiamũĩ, niĩ rĩu ndathiaga kũhutia mathenge, nĩ mathenge njũĩ kana itoĩ. Ekagwo nginya maitho mathenge na ndaraigua Gĩkũyũ. Rora kanua Gĩkũyũ thai, mathenge thai. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana no mwakĩonete. Andũ magakoma ũguo nginya magacunaga tĩri ũũ. Tĩri ũyũ nĩwaitĩirwo thakame Gĩkũyũ, na angĩ mena Kenya. Mathenge thai. Aya. Eni twekĩrĩra mathenge. Mathenge gĩkorwo ndarĩ nakĩo, okĩte kwĩrĩra inũkĩre. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwĩ maũndũ maingĩ nginya mekĩraga meciria thahu. Nĩguo ndĩrenda kuga. Ũgakoragwo meciria maku nĩ mateng'erio. Ona nĩ watigana na ũrĩa ũgwĩkaga, wamba gũteng'erania na ũndũ ũrĩa andũ marateng'erania naguo. To hĩndĩ ĩyo nĩ kuoya is our policy. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtuonete maũndũ maingĩ. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Laini ya 11 koiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Ezekieli 14 sorry. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ anja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ wona ũndũ ũcio we mũrũ wa mũndũ, ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene me thahu moru makĩria gũkĩra macio. Ngai nĩ atũteithie na atũtigithũkanie na maya moru makĩria. Ũgakoraga nginya andũ maratũmwo mainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, makahoithio mĩhianano na makamwĩra mathenge thai, Gĩkũyũ thai. Cio nĩ ngeithi cia Mũgĩkũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Na hĩndĩ ĩyo no kwarĩ na tũmaũndũ ũguo nginya na kwĩ hĩndĩ Mariamu onekaga tawa-inĩ wa ngirathi. Na nĩ tondũ gwitũ kwarĩ gwakanyitĩra ithuĩ tũtiumire tuonete Mariamu. Tawa-inĩ ũrĩa warĩ wa ngirathi wa maguta ma tawa. Tawa mũnene, tũwĩtaga tawa ũrĩa witũ mũnene. Mariamu nĩonekaga hau ngirathi-inĩ ĩyo ĩ. Nĩ waigua. Maũndũ ma gũtũma andũ mateng'ere mathiĩ mageke ũru na maitho mone maũndũ matarĩ na kĩguni. Nĩ mangĩ maingĩ moru makĩria gũkĩra macio, nginya ma kũhoithio mĩhianano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ Ngai ya mũndũ wetagwo Tamuzu. Tamuzu nĩ ta Ngai ya Baali. Na nĩkĩo ndamũgweteire ũhoro wa andũ aka arĩa a Pathirosi, arĩa merire Jeremia, ithuĩ tũtingĩinamĩrĩra Ngai ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na ithe witũ. Nĩ tũhoithĩtio mĩhianano. Niĩ ndingĩthiĩ kũrara kwa mũndũ atĩ nĩgetha atĩ heo 100,000. Niĩ ndingĩũka kũrara gwaku atĩ ũhe 100,000. Nĩ waigua we? Nĩ waigua wini kĩrĩa? Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Meciria maku marenda mathahio. Ndenda gũkuonia ũrĩa meciria mathahagio. Mariamu ndarĩ tawa-inĩ, ona ndarĩ acoka thĩ, ona ndarĩ apia nginya matu-inĩ. Nĩ meciria marorererio Mariamu ũyũ, no tiguo kũrĩ. Nĩ wona ũndũ ũcio we mũrũ wa mũndũ, ningĩ nĩ ũkuona maũndũ mangĩ manene methahu moru makĩria gũkĩra macio. Ugai amen. Ngai witũ nĩ Ngai. Ĩno nĩ Ngai yendetwo mũno nĩ atumia, na nĩho ngwendaga tũke. Atumia ndĩmũrire mũikare thĩ. Nĩ mũrũgamĩte? Ikarai thĩ. Ndamũririe ũhoro wa wigi, njuĩrĩ ĩno mwĩkagĩra cia kuongerera ũthaka na mũgathakarai. Nĩ kũrĩ njuĩrĩ ciĩtagwo human hair. Ici ingĩ ciĩtagwo atĩa? Gũtirĩ mbarathi ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ĩkaĩrora. Mũtinyandĩkĩre mbarathi ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ, ndariganĩrwo. Nĩ mũĩ ndĩ wa thiri. Andũ a thiri no maririkanĩrwo mbarathi citagwo na Gĩthũngũ. Rasta ndaditu. Hallelujah. Ingĩ gũtuĩkaga nĩ cia mbarathi, njuĩrĩ, horse, nĩ ma, nĩ hariretwo artificial hair. Mwĩkaga nĩ kũndirikania. Ngai amũrathime. Kwĩ njuĩrĩ iria ciĩkagĩrĩrwo mũno nĩ atumia, either cia igũrũ mũno kana cia thĩ mũno kana standard. Nĩ ta Ngai ĩyo ya njuĩrĩ. Rĩrĩa twathomete ũhoro wayo thĩinĩ wa Ezekieli 5, na ngĩmwĩra njuĩrĩ ĩno nĩ gũtaũrwo ũndũ ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ ta Ngai. Ũkoraga rĩngĩ atumia nĩ maingĩra fashion-inĩ ya mũthemba wa ũndũ fulani. Ta kwĩ ndĩ kwaingĩrĩtwo fashion-inĩ ya kamũretho. Andũ magathiĩ wega magĩcoka magakua. Andũ magathiĩ wega. Waigua andũ gũthiĩ kamũretho-ĩ, na athuri-rĩ mathiaga gũturia maru, marathimwo nĩ athoni yao. Niĩ ndaturithirio maru nĩ wega kumbũra kwa baba, kwa mamu wa Nding'ũri. Gĩturia maru. No mahoya me gatagatĩ ngĩũkĩra. Ngĩigire ameni. Ndatwarĩtwo kamũretho tene. Nĩ Ngai enyitanagĩrwo
ngai ĩtariĩ ta ngai ya fashion. Nĩ mwaigua? Haya. Nĩguo mugaga. Nĩ ndona hena ingĩ iretwo synthetic hair. Nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo cia mbarathi. Ndiũ icio cia mbarathi nĩ irĩkũ? No mũnjĩrire. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime andũ a Ngai. Na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Na Ngai amũhotanĩre. Ndĩmũrie etagwo atĩa tondũ ciaranjĩre thibitarĩ ndagĩka o ĩmwe tu. O mũkĩnjĩraga atĩrĩrĩ andũ a Ngai, njuĩrĩ icio imwe ciĩtagwo atĩa? Tondũ twĩ haha kĩũria kĩu gĩa Tamuzi. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmũrie etagwo atĩa tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ rĩbaũndi araingĩra rĩgĩ ti wega kũhoera mũndũ na kũmwĩta na rĩtwa. Githĩ ti wega? Nĩgetha tũmũhoere, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Baba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra atĩrĩrĩ, njuĩrĩ cianyu ciathire ku original. Njuĩrĩ cianyu original ciathire ku? Nĩkwandĩka ndamũtũmĩra njokerie tu. He Ngai yarahũkaga na fashion. He Ngai yarahũkaga na ũndũ wayo. Ũguo nĩguo Ngai ici ciarahũkaga. Na nĩkĩo ũraigua hakĩrwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩrĩ hagĩkorwo haikarĩte andũ a nja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzi. Kĩrĩro nĩkĩo tũngĩtuĩria wega marĩraga nĩkĩ? Kana nĩ kũgirio magiragia kũinamĩra Tamuzi, kana nĩ kũmwenda mamwendete mũno. No nĩ kũrĩ na ũndũ wĩho wa fashion atumia mendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, tondũ ũkoraga mũrorĩra ũndũ-inĩ ũmwe inyuothe. Tagwo Christopher. Nĩ accident mona. Na Ngai ũririkane andũ arĩa othe mona accident. Na andũ arĩa othe monete accident. Ũyũ ndatũmĩrwo rĩtwa rĩake ũretwo Christopher. Tũrĩa tũraga muoyo. Ndakanja roho wa gĩkuũ. Mũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Ngai wĩgocithie na hinya waku wonekane. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na hinya wa Ngai wonekane igũrũ rĩanyu. Na thayũ wa Ngai wonekane igũrũ rĩanyu. Kei
na gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩo nĩ ũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkinyĩrĩrwo nĩ thĩna. Ũguo ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai, tũkĩnyitanĩra hamwe, tũkĩhoyanĩra hamwe, na tũgĩtĩkanĩria Ngai hamwe. Bwana asifiwe sana. Haya, maũndũ marĩa methahu moru makĩria gũkĩra macio nĩ marĩkũ? Nĩ harĩ Ngai yũkaga ĩkainamĩrĩrwo ĩ iki. Na ũgakoraga andũ nĩ mamĩenda mũno, na ngwĩciria nĩ wahingũka maitho rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ waiganĩra mũrũ wa ithe witũ. Ngai akũrathime. Na Ngai akũhotanĩre. Taigua ta harĩ mũndũ ũngĩ ũngĩingĩra. Ona niĩ ndirikanĩra mũthuri wakwa mũciĩ nĩ arainũkire, no mũrwaru, eĩtaga wa Ndung'u. Ngai wa Ndung'u harĩa arĩ ũmũhonie, mũhonie tu Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha, na tondũ nĩ ũrarekereria ihinda rĩa kũhonania. Gũtiramakania mĩrimũ ĩrĩa andũ aya marwarĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩa mũthuri ũretwo wa Ndung'u. Heana bamĩrĩ-inĩ ĩno thayũ, no mahe ũhotani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ tũthiĩte wega na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 8 rĩu mũraini wa 16. Na mũraini wa 16 ndikwenda tũringaringe atĩ tũhĩtũkĩte. Hena maũndũ merĩ tu ngwenda tũmenye ho ũhoro-inĩ wa mũrango wa hekarũ ya Jehova. Mũrango-inĩ wa hekarũ ya Jehova. Ũndũ ũcio nĩguo tũkaria, kana nĩ tũkũwaria rĩrĩa Ngai egũtwĩhokera, tondũ nĩ tũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ mũrango wa hekarũ ũrĩa ũtariĩ. Na gũtirĩ handũ hangĩ ũkuona ũhoro ũyũ no kiugo-inĩ kĩa Ngai. Roho wa Ngai atũteithie na ndeithie na ahote kũrũgama wega na kũrutana wega na kwaria ũrĩa Ngai arenda. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ haha watũkinyia. Nĩ thengio nĩ ũtungata ũrĩa ũrathiĩ na mbere njatha-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku. Ndehitha moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria na ibuku rĩa Ezekieli. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũruta ũhoro wa maũndũ marĩa marĩ thahu. Ũrwambarara Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa icunjĩ iria irutagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa merutanagĩria mũthenya na ũtukũ nĩgetha marute taithi yao, gĩcunjĩ kĩao me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Tuonane rũcinĩ, nĩ ngũingĩra Ngai ahotithia na njĩtĩkĩria. Na mweri ũmwe wa kanana tũririkane nĩguo twĩna mahoya ma kũrĩkĩrĩria mahoya ma bũrũri. Bye bye, God bless you. Neno Muthoni nĩ yahora.
TV yaku. God bless you.